Akĩheana ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya mitha ya Aramithi Theru, mũthikabu wa kanitha wa Katoreki mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia Joseph Mbatia atarĩirie atĩ kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra maũndũ ngũrani marĩa matahingaga. Mbatia nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩhotora kũhukia ciĩko cia ungumania, akiuga maciaro ma mbara ya ungumania mabatiĩ kuoneka mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mĩario mĩtheri gũtarĩ umithio. Tũngĩthiĩ na mbere na corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũma nĩ atĩ tũkarĩkĩrĩria na gũkorwo tũtarĩ na bũrũri, tũkarĩkĩrĩria gũkorwo atĩ tũtirĩ kĩ kana kĩ, na ithuothe rĩ tũgakorwo tũkĩerekera gũthira thĩinĩ wa bũrũri-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Oho akĩhinyĩrĩria atongoria kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere wa bũrũri na gũtiga gũikanĩria mĩario mĩũru ĩrĩa ĩracora mbica njũru ya bũrũri. Mũtongoria mwega ndarumanaga, mũtongoria mwega ndahũranaga, mũtongoria mwega we mwene ekaga ciĩko iria ciagĩrĩire, tondũ tugaga na njĩra mwanya atĩ ũtongoria rĩ nĩ gũtungata, ũtongoria nĩ ũtungati. Mĩario o ta ĩno ĩkĩheanwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Katoreki mwena wa Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa ũrĩtie Akenya kũgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũcenjia ona kũhana oro ũguo, akĩmoria kũnyita itemi handũ ha kwĩhoka thirikari maũndũ-inĩ mothe. Tũtikehoke atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgatũthondekera bũrũri kana gĩikaro kana ũtũũro kana mũciĩ. Mwĩhoko ũcio nĩguo hinya witũ na nĩguo ona tũgĩthiĩ tarĩ indo citũ cia ita cia gũthiĩ na mbere ũtũũro-inĩ witũ. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta megiĩ maũndũ ngũrani marĩa maracokia bũrũri na thutha, ũmwe wamo arĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Muheria akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa Akenya gũtacũkia makinya marĩa mangĩmaguna. To all our dear priests, the Easter Triduum. God bless you. Kwa ihinda atongoria a ndini na makĩria kanitha wa Katoreki makoretwo makĩyumĩria kũruta thirikari mahĩtia maya mothe magĩtanywo kũrehe umithio na makĩria harĩ maũndũ kĩhĩri marĩa marahutia mũkenya arĩ hamwe na ngarama ya mũtũrĩre, motungata ma ũrigitani, gĩthomo na mangĩ. Pray for us and we will try to serve. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandura.